hindi yo riu ICU ndarahota kwaria riu ni ndakora na thina muno ngathi ngoria ndagitari mwana akwa hana ati ru ndera ucio ndakora mundu muno gwakanja ucio nge na mimi angalia machines vile zitakwambia anyita gugu agathie akaringika ni ruo ndamuinagira ndamwariria machine gacenji uri ciuma inegene ri ukahorera na ndungiwa kwina machine ku akorire ngirira akinjira uraririo nike ndurire tonini na rucio ugakora akuite wakora akuite ukarira ki riu hindi yo nirio ndagire chance ya kuherera Ngai ngira Ngai wambe undekere na riu ndire twaranirie nawe ta murata njuire nduramenya njuire na mutwe na no thiu niko ahite kiundu fani na oxygen ru kamera itika all over ikigiraga maitho ikigeragira ku kifice kiu kiari kiuru muno ndeguro ngakiona ndathi wiko ngamona ICU nyidia komaga ndaturajikaraga thi uri mwega mwiroreri wa Metha ya Kagoni ni ngatho ni gucagura Metha na kiriko ni thire thini wa part 1 ya rugano rwa Carol Wanjiru ni ndirakwirire ati ni tugukorwo tukiaraniria na mamu wao na mamu wao ni tunyitanite nake haha etagwo Elizabeth Muthoni aikorwo ndunahota kwirorera rugano rwa Carol nigetha unyite flow wega uria kwagiriire ni ngusuggest ire haha uguo wambe urwirorere nigetha ukewirorere rugano rwa mamu wa Carol na riu kujitikiria nyite ugeni Elizabeth Muthoni karibu sana maitu witu thank you na ni wega ni twacemania ni twacemania at last twacemania na twacokeria Ngai ngatho ni undu wa horo ucio na mbere ya twambiriirie ni ngwamba kwenda gucokeria ngatho ni kurora muiritu waku ni kwiragwo mutumia ndatiganagiria mwana wake ciarire no ni aingi muno tuonete magitiganiria ciana ciao muno riria ringi mwana kwagia murimu mutumia akora so thank you muno ni kurora muiritu uyu na kwaga kunoga thank you Elizabeth mumete ku kwanyu guciarwo ni guciarwo njiarirwo Nyeri itura ria Aguthi kana Tetu Aguthi no ndahikite Eldoret to ndathire Eldoret ndi muiritu ruo kuma Carol riu na ria ngire na ngihika Eldoret maisha maitu nginya na kurerera ciana ciakwa ndereire Eldoret wahikite na mwana uyu ndahikite nake othu ndakimuciaririo Eldoret na wari uhoro wa uyuthi to ndakirio muiritu na riu koguo riu ngicoka ngihika na miaka 3 na kumanagia na hau nake njuge kihiko giakwa gitiari kiega no ndari na bata wa kihiko tondu ona miaka itu tugikura twoi muiritu akora ni kuhika hikaga na riu koguo ndakihika ndendaga guturia kihiko giakwa no ni hakinyire andu gikinema ni wagire na ciana ingi thutha wa Carol hena iritu eri na mwanake umwe mwanake niwe munini na reka arathi wikarira kigeranio kia form 4 mweri uroka ni koguo riu niwe munini na Carol matongoreti Carol niwe geria irigithathi niwe irigithathi haya Carol ni aratuhutiirie ati ni akurire thini wa rejection nene muno ya ithe mureri ni uhoro we uwi niguo ni ndiui tondu wa mbere ndahika Carol ni ndahikirio mundu nake wa tiganite na family yake njui nie ni ngukihota gukimurora kana tugukihota guturania no ndiamenyete ni haikaniti ndamenyire ni haikaniti tuhikanitie na riu koguo ario mukuru hanini kugira ni andete na tumiaka we riu koguo gwikinya ni ndakihika na ndahika na Carol na 3 years na ndikarire akinya miaka na ndari na second born na kumanagia riu hau second born yokire niho challenges cia maisha ciambiririe guka to Carol tu ni ginya oronani tondu hindiria muciari wendete mwana ukiona mwana aku agisafo na ni uko ni ukuhutio ni undu ucio
na koguo ndieciragia ni undu gutura tondu exactly ni kä gä athiaga na mbere ni anjiririe kurega kumuroraga ni tuge okorwo arokaga na itunda akanengera Karo riu ni acenjie riu tiria Karo ni ria mwana uyu ungi na ndimutuite mamu wao riu okaga okorwo ni ta matunda ni aukona karatathi kagima kanengera uria ungi Karo agithii kwa usiguse hiyo ni ya mtoto kiundu ta kiu guo riu na ndageria guthondeka gukagea bara ni hagithire undu ucio gikineneha no riu ya kumuhura kana efio ya muhuraga no ni ndagiragia party nene ni ria ndagiragiriria ndu tondu na bara nyingi ahuragwo itariku akora ringi ciana ici ingi ni ihitirie akahura Karo ni okuhurwo makwihagio gikate riu agakihurirwo hau no rio kuhitie ndanahurwo ule utekwihitie niwe wahurwo riu ni hagithire riu onjui no kihiko ni guo githia ni gucenjia ri ni hagikinyire handu Karo guthii cukuru ngiona ni hagia thina wa mirihire ya school fees tondu na nursery school hindi mwana atonyaga nursery school following iyo gaigira class 1 Karo athomire nursery school miaka 3 agite kurihirwo ate gutwarwo cukuru akauga ndire tayari ni acokere ndire tayari ni acokere kuingira wani ndio kuingira class 1 yari na mbeca tondu tamu hindi yari hagio 7,000 koguo ataragirwo tamu icio 3 no gatarirwo maundu ma mwako kiki ugakora kuingiria mwana class 1 hindi ya moi mbeca icio ni ciathiaga over 20,000 riu we ni onaga ni nditi muno kuingiria mwana class 1 na hindi ria riu Karo agacokera ria mbere ria keri na ria gatatu no maundu maya marekika tondu turaruta wira nake na turarutithania wira omwe tondu mukorire kiruta wira wa thoko orona ninge join yo wira ucio wa thoko koguo athiaga akareherwo mirigo kuria ni Marakwet arimi makamurehera na ni agoka akanjitira ihiga-ini wira wakwa ni kwendia koguo ndire na mbeca ciakwa na agikinya riu ni brother yake wokire akimwira riu mwana no mastigire class 1 na akorwo ndukumuingiria ni ngumuingiria na ni arona mbeca na ni wega muno within 5 years twakihotete kumanage kugura mugunda wa eka 5 tukagura broti igire uguo ti mbeca iraga cia kuingiria mwana ni ruthuro ruru ni rumena no nyindire ndiramenya ni ruthuro akiri cia kwitirira nyoni atiru ni amenete mwana tona itagite mwana Karo aturaga kuagwa agekirwo cianda-ini akathie amunyitite guoko ya ni amnyonagia wendo ciru koguo hakiri cia kwari ni ambire gucioha na maheni maria makuhenereria na endete mwana riu haha oka kumenera mwana ri ni ndoire time kumenya riu riria mwana kwa gikinyire ni athie class 1 akiingirie class 1 kirihwo fulia yarihwo mwaka mugima gicoka gistokira riu ni ahinga riu ni aingira class 2 first term ndarihirwo na koguo ndahirwo report book ngidimandi ngiwa ciana muhaka nyone report book ya mwana wakwa na hindi araingira class 2 rindi na third born ukindekere ni uria ngwihota gutariria riu on the process yo ngira mundu no maragire ndagia mwana wa gatatu tondu na ngiingiria ngimuingiria class 1 ngimutwara academy to nirio ndamutwarire January na February ngiheo my third born koguo riu second year I mean for study to first term dana heo report book ngirehe thina ngiwa no muhaka wone nyone report book ya mwana wakwa na nyone uria areka nirio headmaster wa cukuru ria Karo athomagira mutumia wake ni ari salon yathire tukirwo tutware mbeca hau salon-ini tukiriha report book ikirehwo salon-ini tukimioya koguo baba hotire kumuthomithia nursery na standard 1 na standard 2 first term agitigira hau na ti kwaga mbeca riu nuo ng'ang'ane riu ni nie ng'ang'ane ngiwa ngikorwo no Karori ndekunema nyiri Monica ndathiaga thoko ngagura tufurana twa kwambura turia twendagio ciringi 10 ciringi 5 ciringi 30 uguo ndina igana ndaumaga na furana ta reke njue ndina magana menda hota kuma na uthi uria wothe ndirenda
ngoka ngambura tufurana tuothe ngatutharia ngatuma kafurana karia ndirenda ngutuma ringi ka diamond ni ngutuma mundu anyitite iburi ni ngutuma ya kwandika maritwa na ona taru natucucu twakwa twina ngufia ndumeire ya ungirora wiru ni mundu tumite na moko ndungitikia no meciria ngatuma ngendia ngarihira mwana kwa school fees in fact ndathia ukoro fulana ya gurwo ciringi 500 ndoyaga ngekira baci-ini nganengera Karo ngamwira twara cukuru ndio na baba ndaramenya uria kurathie riu tumire thoko hwaini ndoka ndarugira ciana maria o makomanyi ndatigwo ngituma to muthenya ndikona na bathi ya gutuma na Ngai akindeithia ngithii uguo ngianjia kuheagwo orders nyingi ndabundithitio ni muiru wakwa wiho aitagwo nyina koi riu twatumaga onake heo ndakahe tugateithania riu ngithii uguo ngimanage guthomithia Karo akirikia class 8 arikia class 8 ona atarikitie riru ni haru ndanire turukarasi cia muthuri utondu hindi mwana akinyaga ringi Karo ni ngatirwo cukuru foreign day ru aigatwo muthi foreign day ndagugithie mwari wa nyina agathia korio kwani Karo kwa nini haja kuja shule Karo wenu wako wapi akaigua hata si wetu yakuagi wetu huyo ni maid yetu anakuaga maid mwana uria retwa uria afundithitio ni ithe riu arehire nginya rumena gatagate ga ciana fio riu foreign day ni ho Karo Wanjiru gutwika frustrated yaingira cukuru agakora utwiraga koini wanyu na ti wanyu aratwirire we maid yao riu nona mwana na ni cukuru agutinda akirira na ndiramenya ugathi uguo gakora kana kanini gakaruta riu third born gakamwira hata dadi alisema utarudi kwenye ulitoka na mama yetu no wedara ukirwo uri arauga ai niho ndathire ngirora aca hati hega riu riu ndanjia gutwika mukari ni undu wa ciugo icio riu nginya riu Karo akingatwo mucii agithii guikara kwa my brother class 6 nginya ni aigatwo riu ni aigatwo na niru heyo ndio class 6 ni ndanyitana na atumia twa join gikundi twathie twakomba mbeca ndakomberwo 20 ndajie kugira iratu riu Kampala ndatigana riu na fulana riu ndaranjiru kwihaririria uria ngumuthomithia secondary school riu ngiambiriria guthia thoko cia nja Eldoret ndi ni kuitathiete mathoko reke njuge ona to Eldoret to ndathiete ngaingira nginya Baringo ngaingira nginya Marquette na kuguothe gathi nginya Kapsabet matura manadi kudi ni thoko ire kuitathiete no ngutariria uria ciothe twathiaga riu cia mande nicio itari mbeca tukahuruka mande na ngihota gukorwo ndihaririirie undu ati mwana wakwa agika class 8 ni ukumuingiria form 1 tu magundu ma muturire ndimenya ni ate mathiaga na ngiblame muno na kiri ngiblame muno nyi blame thirikari itu tondu on the process gifanga Karo ni ekire kigeranio giake kia study 206 na 207 yake join secondary yetagwo Reliance I think riu ni jeritwa yari webuye akijoin form 1 207 no 207 niyo December twaikia kura gutire mundu to uria gwathira gukigia haro kumanagia na hau riu maisha ma Karo na manyina magicenjia ni mure ku riu ni tuora ona tutiurite niona ithena ku athire guthiuruka na thuri aria angi na niru riria jeci yarehirwo kuhingurira barabara ngiona muthuri wari na rori watutwaraga thoko cia njaru we ni athama na indo ciakete weithe wa Ciro ngimuria kana atuhe lift akiuga ndaguteithia mundu mugima guteithia ciana peke yake na ni rori we yurite ciana ateithirie ciana na atumia mari na twana tunini riu nyona Karo ni arikia class 8 ni kairitu class 8 ndakongerera ciana inginya ciana ingi ithatu tondu riu baadaye 201 ndacokire kugia fourth born riu ndamunengera kana ga kuma nasari ka 3 ka 4 more okuria marithi okuria fata maruto kuria kwina ha tondu ndona ni tugukwana ni mani tungia kwire
tondu na takanitha uyu muigwa wa Kiamba wacinirwo andu mokire kuna bands nginya indo iria twetharite nacio ri ukona we nduri na thina muingi ukamanengera he material nginya ndagurite ya kitenge 5 meters ndendaga gutumithiria ciana ciakwa nguo ndaneaga aria urona yani una ndorona fata wa material teyo kanyita ukaneana kirio gukite nakio nginya fulana uraruta mwiri ukaruta mwiri ukane mu tondu kanitha aci no urona andu matengerire kiongo ni githukirio kire kanitha-ini na mahia ni aheire ndaramenye na ruo ungie na mucare ni muthece ni urege uingirite ukanyitithanio na jacket na mwiri ati nyi ndona ndithari ona ndinaguo yani hatiri mundu reciria gutengera thibitari koguo warora we ati nywe muri muoyo no mwe safe mutire handu mundu emutihie ukamba gutharikira ria uria mutihie tu koguo ona tuindo turia twahotete gwithara na tuori ndaheanire kuigithira riu nirio ndacokire jeshi yoka ngiikie ciana ciakwa rori-ini Ngai agiciteithia na magithie na faulu gukinya mucii tondu aciari macokire kuma Nyeri makigura migunda na kumia na ya Kieni riu nirio mami athire akiona handu gatutu mario kuria thami athie kuga mbu akiuga iria ni ciana ciakwa ndio my sister na kana kanini aya ni ciana ciakwa yani mami umirirwo ni andu ake riu tondu gutiari na communication ndaramenya kana makuire twari tungiethireire Eldoret thuothe ciana ithathatu cia mami tondu nyothe mwina ku twina ku na twina ciana citu riu Ngai agituteithia koguo riu Carol ena trauma ya mucie ya kuhangaishwa post election nayo ni amukora kiundu kiu nakio no kia muingira ni urona cukuru kuri athomagira ndangihotire gucoka ringi tondu handu hetagwo Talbo guthi na hau hari na thina ni gwaikarire kiundu kiu gigathira mairo kenda na guthi uguo ni hari na gathina ni ho irio mieri mingi ndangihotire gucoka the same school ni umwethere thukuru wingi ndi mwethere cukuru wingi na no ndebangite ndari ona tubesha ndio ndahotire kumucarithia cukuru na guku mwena wa Kieni cukuru itagwo Karimeno na akihota guthoma na akirikia no na atarikitie ri nirio ndakorire murigo uria ndendagia ithe ni oire ni arendio na ndara safe besha na ndari na wira waguo yani arendo akunyarire atigire ni anina hinya mwana ndagekia atia ndagathome ni horu hatumire ndakare ngimutiga twahotete guikarania nake ndari ya miaka 14 ongiririirie riu kuma hau ngimutiga ngikua murigo wa ciana ciakwa ndokire ngiandikoira wa nyumba wa 3,500 nigetha mwana wakwa thome na uri ungiuria Ngai wina witikio ni ahotithagia mundu Carol kuma form 1 nginya form 4 no akwenda ndari ingatu ndari ni wahota kumuthomithia ndanganganaga tu nini ndona nwe school fees okoro ni 10,000 ngiri cithatu mwisho wa mweri ukarihaga ukaikia cukuru ri ugaike cukuru o mweri uri kora tamu igithira nduri na thire riu ngihota kumngangana ici nge ni aguthomithia ciake ni aguthomithia no ndara ni hakinyira andu akianjia guciherithia akianjia gucimagia kuria ciana ciathomagira cukuru wa town ni anjia kumarekereria mathiage maguru aikaririo na mwaka umwe tu ukiwamagira ngithie wamagira ngiuka na riu ngikorwo at least ndakorwo ndacenjia wira ngiona wira ungi at least mwegega ndari hapo 7,000 riu niguo atumire kuu ndarutaga wira niko ndahetwo nginya nyumba ngihota kugira ciana ciakwa ngicokaniriria no wira uria wari ho murituri ni kunyitithania ciana ici tondu riu ni menete uyu nake ni amamenete riu ni kumaikaria thi kumonia ino niyo ndere makuite mari othe riu ngamera korwo Carol ndangiaciarirwo na nyu mutingiekiria atia koguo mukwamba kuhe ugitio tondu watumire muciarwo na kiundu giki riu tugicira tukiona riu nyo ndirenda kumonithia mahitia mao ndirenda tucire mahitia giki tuone kuria kiumite nio mahota kunyumburira ona baba atwiraga na tondu muciarire itia riakwa na ithe tiria ciana koguo ndingihotire kumatigithania na ithe koguo kaundu mabatara oko nginya ni ona ibande nginya Carol gutire mwana otethiite kuri ithe kugira kibande moe kibande tondu
ndiendaga kweheria gwikira mwatoka wa ciana na ithe no ru kuma hau ru murigo wa kumarera na kumashughulikira niwe nini haya Carol ni athoma na arikia na agia mutino anjia kawira ngoma ni wa maheni tondu anjiririe kawira kau ka kwendia nguo mweri wa February gatagati February wa gatatu gatagati-ini anjiriria wa gatatu gatagati-ini akirihwo mucara nuthu wa ndigetha hote kwambiriria wira wega na riu na ni ngeigua ni nda teithika tondu na wa ni mandengeretio Carol arikia form 4 second born ya join form 1 third born ya gira class 8 fourth born ya class 4 riu arihwo mucara mweri wena wetatu nuthu ngiona ni manage kundeithia kugura irio koguo no ndirang'ang'ana na school fees mweri wena niguo arihirwo mucara wothe o tukibangaga kinjira ruga kwamba kugura thimo kigura thimo to ni akoretwo iyo thimo akigura ona ndakoretwo miuthira mweri wetano utathirite nirio mutino wa mukorire koguo riu njui ndamagira kumana kuria mahone ironda cia mbara ri riu mambiriria ironda kiwongerera ni kaningi ya ironda magia kironda kingi kiuru muno kwanja riu ri nyina wa Carol tondu Carol ni aratuheire rugano ru rwa mutino na njira ndaihu thibitari he andu aratwirire ni athire India waruta mbeca ni okay Carol discharge kuma Kenyatta ri ni okire na kironda mbere athiete Kenyatta ri he handu agwetire na hanjaka na auga ni wa muinagira no ngiamuineire ruria atarenda karega wamenyaga ati ruria arenda na ruria atarenda atano na mutino ri nirio cirwa GP akoretwo ruta rwimbo rwa giginyani ruo tukiaria njira mam sidia cirwa GP imepitia hapa ningekununulia na nitakununulia tu riu ngamwira ukipata uhakikishe umeninunulia in fact ona magioka kubomora ari na thimu ni rwimbo rweroragira rwa giginyani riu ni arwendete muno na nyembe njokiri cirwa GP gatho korwo no ndimunyite no ndimwire ugo na kanua gakwa tondu nyimbo iria ciothe arutaga ni cia ku encourage Carol mwenye undu wa nyimbo icio ciro ni ugufatara gucera muci uyu ingimwona nyino ndimwire ugo tondu tamenya hindi yo riu ICU ndarahota kwaria riu ni ndakora na thina muno ngathi ngoria ndagitari mwana wakwa hana ati ndera gucio ndakora mundu muno gwa kanja ucio nge na mimi angalia machines vile zitakwambia umenyo ria hana ruga ikora machine irauga heart kiria high blood pressure ya iguru na iguru ni undu wa ruo ngero ugoro na iguru ri ni ruo ruhana mwiri ngero ni wona oxygen iri thi tondu mahuri mahinya ni matirahota kuhihia kiria wega matirahota kuingiria riera wega gagitari na riu hindio mahuri marahihinywo ni kironda giki haha toni ahite muno ri atua kuhona gikahona kimuhumite riu kia muhuma gikahuma mahuri riu nyi ndathiaga ni muthenya umwe ri ni ndaiguire ndorwo ni thayo tondu mundu itekugweta no witu akorire ngirira akinjira uraririo nike ndurire tonini na rucio gakora akuite wakora akuite ukarira ki akaya ndo tutiwe kwaria nyireke njuge Monica hari mundu undu ni waragio kana undu ni wonekaga kuringana na meciria maku ria wamukira tonyi uria ndamukirire ciugo icio ni cianjakire nirio ndanutire haiya kumbe ndireciria andu othe maroka kuona mwana wakwa nitha maramuiguira koguo kuri aria mena uthu na muoyo wa mwana wakwa niho ndanutire kumbe ti othe maroka gukwe pole kwina aria marenda kuri aria marenda muoyo ucio thiria ndamenyire ugu ndathire ngituria marungira Ngai ni thengio to ndiroe muoyo wa mwana wakwa wina thu na riu ni tondu wa uguo tu Ngai nyona ni runda ndoka riu gukuherera nyi ndaragia na Ngai ngamuona u ha ndureti maru gitanda-ini riu ndamuona niwe turaria nakio ngimwira ndamba gukuherera
tondu ndoi ndoka Nairobi ndaruta ciana ciakwa mbara-inĩ ndoi nĩ ndamakinyia kuria makuona thayo na thutha wa Karo kuona mutino nĩ ngũrĩte ciũria nyingĩ mũno to ndathiaga gũkoma ngona Karo mbica ya Karo mwega ndathi kwihugura ngona ari ICU ngamuona na ironda tondu ndetirwo ngikira sign ya thithieta ari muiru guku no thakame yauraga yani ari na maronda njuire nduramenya njuire na mutwe na no thiuniko ahite kiundu fani na oxygen du thakame iraiteka all over ikigiraga maitho ikigeragira ku kibice kiu kiari kiuru muno ndehugura ngakiona ndathi wiko ngamona ICU nyidia komaga ndaturajikaraga thi na kuria Ngai ciuria nyingi riu hindi yo nirio ndagire chance ya kuherera Ngai ngira Ngai wambe undekere na riu ndire twaranirie nawe ta murata ni ndamenya moyo wa mwana wakwa wina thu no riri Ngai nigetha undoranirie kuri thu icio ri hetu chance ya kuririkana tukauru ndagwikire gagikukenia uhonokerie mwana wakwa gikuini nigetha ndigaconoke kuri thu ciakwa na ngimwira korwo ni ugukaririkana ndugakaririkane tuokire Ngai unyonie nigetha tutwarane nawe no tukocio ndiakomire ndakomire ngi promise ngoro yakwa ndigweterera gutwarwo thibitari ringi to mutumia ucio wanyandikite ni watuaga na ni ndereba ni ajoyaga akandwara thibitari ndio Kenyatta uria thia ona matatu riu muthenya ucio ni nderutire ndigweterera gukuo ringi to ngikuo githe tuhwaya ngiothe maragikuo tugagithie nie ngi promise Ngai waona undu mwega ndagwikirio uyu ukenia kihonokie moyo wa mwana wakwa ni ngukugoca na amenye mwana wakwa ni egutura kunde ndakumenya sign kana Karo ni egukua kana egutura no wendi wakwa wari ature nigetha thu ciakwa ciike atia ciconoke ni ndakoma ndaiguire ndaringaringo ha kindu thaa 10 ngiringaringo ngiukira ngihugura ndionire mundu ngikoma ringi ngigwa ndaringaringo ngigwa thauti ikinjira ukira ngiukira ngikara thi ngithie kuhoya ngiru ndikahoe ngiro wiharirie ni henya muno uthie thibitari ndio naigwa ni thaa 10 cio gugiuka gukia ni ngiharirie henya ngiuma kahora no ngiuma ri mutumia no aiguire ngiuma tondu kiundu giki gikikatwoire tugikara gwakiru nginya ciana ciakwa ni undu wa kumahe counseling ni undu wa kurira ni mariraga muno tugigithie ni akinjita mama Karo naenda wapi ngimwira naenda hospitali kwani ni wende peke yako acha niite dereva aku ngimwira hapana wacha nikimbie ndio ni imara daima turiona kuria thiini Roslyn kaumira nigetha umire main gate ni haraihu gukinya main gate gutire matatu hingurite umenye kwari utuku nge proceed na farafara ngiumirira Mombasa road ndio ndia hakanitio nirio yathondekagwo ngikira mukiro urio ngikorwo na matatu gutire no kwina to personal turakuwa andu ngigwa cirakuwa town ngigwa ndirathi Kencom ngitwarwo Kencom ndaugire ndirathi Kenyatta ngirwo njira ya guthi Kenyatta ngoira matatu cia Kenyatta Kencom ngitwarwo Kencom kogo before dinacere kinyete ri ndari Kenyatta ni ndakorire mwana wakwa ndini kundarutire hinya ndajirie kumuinira nyimbo iciendete Ciro wa GP giginyana tu ngamwina giginyana tu agiginyani ni megwatagira kia hinya ngamura giginyanira muoyo waku kairitu wakwa ni ngwendete ndatumo ni kuida ajira ngugeithie ona njira ngugeithie ona ndungu ni tukwendete icio ni ciana ciao kwirorera reciria no ukone kuguruka ugurukire ni kwirariria uria no nyi ndirariria kindu ni mundu taranyona utarajigua utara yani muthenya umwe ngimaka yani ngithio na mbere kumuinira ngamuinira ndaina nagoru rwa Ciro rwa GP agiginyani agiginyani ndarikia kurina ngamwira agiginyanire muoyo wake giginyanira muturire waku wi hande ringi giginyana ume haha ukitwike uria turekaga ririkana uria tuthekaga twi mucie ndona uria turari gucera Sunday nigetha following day anyitwo ni mutino twathiite Isiri tukagura matunda maembe ni kwari season ya maembe tuka tugithondeka juice tukinywa riu ndiramuririkania macio mothe undu fane nirio nderirwo ni ndagitari magioka
makirugama murango-ini ngimakangĩona ndeka mahĩtia ngĩthiĩ kuma ngĩrwo no endelea ngĩthiĩ na mbere kũmũinĩra kũmwarĩria ngĩhoya ndahoya ngĩthiĩ kuma makĩhũrĩra rũhĩ makĩnjũria we ũyũ ngĩmwĩra nĩ mami wao makĩnjĩra ndũkanatige gwĩka ũguo ũreka no na macini tarore ciacenjia na nĩma ndamũinagĩra ndamwarĩria macini gacenjia ũrĩa ciuma inegene rĩ ũkahorera ona ndũngiuga kwĩna macini kũu rĩu kumbe harĩ ũndũ aigua no nĩ ageragia ũkona nĩ arageria kũhingũra maitho ta mũndũ ũrageria gũkĩra kwĩrĩ ndamwarĩirie ũguo ngĩra ndagĩtarĩ atarakĩnjarĩria kũgũrũ gũkũ kunĩku rĩ ndiũ ũrĩa kara gekirwo gakĩinainio kĩnjĩra ũrĩa mũtiraria ũcio ũraria nawe ndũrona akĩaria na kũgũrũ rĩu no ũkorwo nĩ gwĩciria areciria nĩ gũkĩra arokĩra oke mũthiĩ ũguo nĩ ũramũcokia muoyo rĩu kumanagia na unyi ndigana gũkoma no kũmũinagĩra ndathiaga tene biũ ngathiĩ ngamũinĩra ngamũhoera na hĩndĩ ndanjirie kũmũinĩra rwĩmbo rwa Carol Wanjiru tiga warĩ mwena wakwa aregire akĩanjia kũinia mũtwe akĩrega akĩrega rĩu ngĩririkana nĩ agiginyani ngĩanjia kũmũinĩra agiginyani akĩhorera rĩu ngĩmenya rwĩmbo rwake no agiginyani rwa Cirũ wa GP na Cirũ andũ no mone nyĩmbo mũndũ akona rwĩmbo tu rũkĩinwo Cirũ wa GP nyĩmbo ciake hakuhĩ ciothe cinagĩra Carol tondũ he rwĩmbo rũngĩainĩte atĩ ũguo we ũranyona ũmũthĩ tiga kuona tarĩ mũico wakwa ũrona hana ũmũthĩ tiguo hana kwĩna riboti ĩngĩ nĩ njũĩ kwĩna riboti ĩngĩ ĩgakorwo ĩrĩ njega gũkĩra ĩno ya ũmũthĩ rwĩmbo rũu rwateithirie Carol tondũ ironda ciaiha mũno rĩu auma ICU ũhoro rĩu yani ndagũrĩte tũtaurũ tũingĩ twa white nĩ ũndũ wa mahira nĩ marauma magoka maitho ũguo rĩu atindaga na gataurũ kau kagĩa gĩkwa koya kangĩ rĩu nani hwainĩ tũkainũka natuo tũkahũra tũgacoka na jik nĩgetha aikare na tũtaurũ hĩndĩ ciothe rĩu ndĩ arathĩnĩka ngamwĩra ũguo we ũranyona ũmũthĩ rĩu na gathiĩ akĩrũinaga tiga kuona tarĩ mũico wakwa hau ũrona tarĩ ho mũico ndiĩho nĩ hinya wa maitho maku ũkinyĩte ho nĩ tondũ kwĩna riboti ĩngĩ ĩgũka njega gũkĩra ĩno yomo na no rwa Cirũ Cirũ twaikara ningĩ amũinĩra rĩu nĩ ahona rĩu gũkũ ironda nĩ ciagĩthira no mareme namo nacio Cirũ kana icirema kanyamũ karero narĩa nĩ nyĩmbo hakuhĩ cia Cirũ theri icirema cia mũtũrĩre rĩu yani nyĩmbo cia Cirũ itũraga rũrũ rũngĩ he rwĩmbo rũngĩ ningĩ endete atĩ abotige hanini atĩ Elijah athiĩ kwĩ mũtumia wa ndigwa rĩ akĩmwĩra ruga kamũtu akĩmwĩra tũtirĩ na kĩndũ kĩngĩ gaka ndigĩtie no gaka tũrĩ na mwana wako Elijah akĩmwĩra aboruge rĩu na hĩndĩ ĩngĩ endaga kwĩyũraga rĩ rwĩmbo rũu rwa Cirũ rwahũrirwo akĩrwo abotige gĩa kĩrĩgĩrĩro tuno Cirũ, you need to visit this home. Abotige yana kĩrĩgĩrĩro tu one ũrĩa Ngai egwĩka hĩndĩ endaga kwĩyũraga ainĩirwo rũu na hĩndĩ ĩyo rĩ ndawa ya nyenje ndagũrĩte ya powder rĩ ahithĩte bedroom no niĩ ndiramenya na ngathiĩ ngaruta ndawa ya nyenje no ndiramenya aigĩte hau wa mĩringi anyue akue no rwĩmbo rũrũ rwa Cirũ rĩ abotige rĩ nĩruo rũraina haha atiga na niĩ gĩtũmi kĩa nyambe nũgamie maũndũ makwa mothe ona andũ arĩa manjĩona neighbors nyumagaraga maybe Saturday kana Sunday rĩrĩa kwĩna nginya twana tũnini tũngĩtigwo na Carol Carol kwĩndĩ angĩũkĩra ũguo igwenda kumorĩre hĩndĩ waga kumorĩre nĩmenyaga nĩ mũtorie nĩ stress ndona nĩ ikara gwakinya thaa 4:05 njokaga ufa ĩno ũramĩona ha ngekĩra nyĩmbo cia Cirũ wa GP ngekĩra volume kiwa gwĩciragia rĩ ahunjirio nĩ nyĩmbo ici endete kona mũndũ na mĩtĩ nyoka agoka kaja ongeza sauti rudisha hiyo nyuma
wacha hiyo ingine ibe riu ngawenya o ndwariuka riu ningihe mihango ya guthie gwetha mbia ndiganirwo ni mwana wakwa so iyo niyo muturire uria ngoretwo na Karo. Haya, andu aria muiciro wa GP tondu ni mumui, please mwaririe oke nyumba ino na ari ndagika 10 tu kana twire haria tukurehe Karo ni tukumurehe muonane uthio gothio tondu ciro ni uhuthikite na njira nene muno uthara muoyo wa mwana uyu. Mama Karo wauga ndurutaga wira riu muriaga kena munyu wake kwina Ngai uri utiragiriraga andu na ni ututiririre thaa ici turakoretwo tukiendia iria ona Karo agiuka kugwa last year ona nyuko na kifau kihaha nja turaigite iria mukira uri ungi riu wahe mundu wira wa kwendia iria ugakora ni rithukirio ni rikirirwo mai mara ni rithukirio ugakora ni hathara urathi iria ti kindu ungi trust na mundu oro wothe na tondu kafaida karia karonekaga no gagutuhe gia kuria gatingihota kuriha mundu ri jibindo gutiga no twina kairitu getagwo koi karia karumirire Karo karutaga kifaru ha town niko atuteithagia kuriha nyumba eno na gutuhe gia kuria noro hamwe no guo ri he mutumia koragwo Karioko weaga oda ya gutuma ciondo riria hagia oda ni gukuonia ciondo icio ni ndumaga ringi okore na oda nene ngathi nani agakindi hatukonoro kindu ndikaraga ati oro ugo no ndiendaga undu nguthi kurutira nako njuka tukarutira onake ni Karo ni ndimufundithitie tugatuma ni ndete twira twa moko muno kindu gia kumuki busy ciondo haya reke tobe turugame ndagika imwe tu nyina wa Karo agire ciondo icio arari uhoro wacio turenda maitho ni kuthogora ni kuhutia nako ni ukunyitaga ka uthio nako uguo nyitite uke na kiondo tobe turugame hanini tu. Honesty and integrity have always been fundamental to AMG Realtors. Over the last 10 years, we've sold land to more than 10,000 customers living overseas or here in Kenya. When you buy land from us, we guarantee that you get your title within 60 days or your money back. That's powerful testimony to how we operate. It is 10 years of good deeds and 10 years of good titles. AMG Realtors, your land, your future. Nyina wa Karo ni arehe indo iria athondekaga ciondo ni ici nyina wa Karo ni cio ici riu icio tumaga atia ici ni cia crochet rurigiro ruti twafurana ru ni nylon ngiro ni nylon rurigiro muno rurigiro ngenyita mwaki ruko rugucine to ni rumu ru ndumaga eno ya iguru giki ngathi kagura Karioko ready made ngoka nganyitithania ukanyitithania ru ndumaga kuringana na design iria mundu arenda ru gaka kendirwo ugo kario plain mundu wina ru ici ngoretwo ici ndatumite ire nyinge ciathi thoko igitigara ici ru ngicagura ciakwa cia kuhuthira tondu mundu no akione ni huthire arigwo ici ni cia kuhuthira na ingiheanite ta iheo kuri aria makoretwo manyitiriire ru marangi tofauti na design tofauti utari wisire jagira besa cigana ukiendia kuringanaga na sizes
takau saicio nakendagia 1000 ndikendagia 1000 yard ngaka ino iciri uciari nyuro ni saici imwe cithia na 1500 no ire nyingi ni thondekagira mundu thogora at least nake athi kwendia ne kindu okay na ndiona ni utuma nginya ngofia nacio ni ngofia no wira wako keep busy nyumba ngirora Karo endaga ni wamenya wina murwaru urarwa tu mundu wa kawaida aroraga githito kuguru tu no nduramenya haha arwarire tene koguo indo ta ici ndiratuma ngimufundithagia ni wa mufundithia na utuika wendete wira wa moko muno ta crochet ndici ona kwandika uguo ngamonia uria reta yekeragwo na uria ithiaga uguo kahora riu wendete gu crochet muno wendete crochet wa crochet ni hotaga muno na ihenya muno na raithi hariwe riu gukira mukuha tondu na ciondo ici ni crochet na ni tutumaga nake na ria ndina onda nyukuraga ringi ona ni aratuma ciondo ta 3 muthenya wow at least hakiri keherera wendaga mundu endagwo ukamukip hakiri cire bise hakaga nafathi yo ya ngoma guka kumwira nga no wimene anga wamene no wimene na wina murwaru nyi hari undu njiraga andu na noguo ngucokera muthi Monica mundu hindi ciothe wakorwo na murwaru ahana kana kana ungikarora wega ukarere wega gakura na hinya gakweherera to ni gakura ni gathie murwaru wa murora wega ahonaga akarikaba akahota guthie na mbere no the more aherithia kana gatikuraga kaikaraga hau gagikugiaga koguo korora mboeka ni kuthumburo ni uguthumburago the same na murwaru koguo murwaru wina kindiria urona ni arathinika tiga kumurekereria muteithie ahonange akweherere tru gwiciria mbica imwe no na cia Karo ndungienda kucirora tota hindi yo au mai ci unyidagirio kumwetha dia mumenyire ni uri ahite nginya uthi ucio nyidia mumenyaga ngikora hingiritwo karumu kuingira ugo ndambire kuhoro shock ni munungo tondu bone marrow ni ratheruka ni rauma iraumeri kindu kibuthu kiuru biu munungo ucio ni urona ironda cioire mwiri ni muohoranie no wi muciari ndaingirie ngikora ngega thauti so throat yanyitire immediately no ndirenda kuga ndiakwire ngoro ndakoragwo ngimenya rucio gwakorwo kuri kwega gukira umuthi na hinde riu ria miaka 10 ngoretwo nake ndiri ndenda kuigua gukua ngoro ngoragwo na mwihoko otoro boru rwaciro wagiginyani rwagiginyani tuturite tugiginyanite agacoka gaturirikania ati tugie na kirigiriro tu ni gukwagira tuone uria Ngai agwika riria uneka ria keri ndunaigua ta Ngai atwika unfair urauga ati ni ndathiite kanitha-ini ndaiguite ndakoretwo thumburitwo ni iroto citaragenia ngira Karo ni ndathie kanitha-ini na kanitha niko o Zimmerman ngithie kanitha ndathiaga riu kuhoya nyundu wa iroto ici ni ndaturie maru kuhoya ri no mari hoyaga kuma mwana wa kuria mukuru ngathi uguo njikurukite nginya kacucu ka mwisho no ndathie kuhoera Karo ndamuhoire ari we mukuru ngithie second born ngikora ndiracoka hari Karo ngithie third born ngikora no hari Karo nginya ngiamba kurenga mahoya maya ngirigu niki kiratuma mahoya maracoka kuri Karo ngioya Bible ngihingura ni nyendete muno kwaririo ni maandiko kuhingura maandiko ndathomire Thaburi ndika ni 70 kan 117 mostly muno 17 ikinjira ati Jehova ni nginya ri ugutura unduithagia bara yani ugutura urekaga uhurithagia bara nginya ri ni nginya ri ugutura unjindoreire nginya mario ni thu ciakwa girigo message no na erauga ati gicoka maruini uthie kuhoya ri ngiaga breakthrough fio na kabari ya mbere nguhoyagira Karo riu no ndirahoya ngekora ndirahoya matuhu ngiikara thi riu ni kwanjia kwiyuria niki kirathi na mbere thimu ya mbere ngihurirwo ni murata wakwa baba wahurukite ari Kenyatta ngimura boreke ndamenya tukwaria hinda ile ngimura boreke nitukwaria ndiaririe nake muno gucoka guikara thi ngetha njira ya hinya wa mahoya ri thimu ingi giuka
ucio nake ri handu andaririe wega hanire tari kunyumania ngajitagwo fundi wa hanyu gwiciria ni ya macinagiriraga haha fundi wa hanyu gwenda gukwira atiri muiritu waku ni agwa na ni unika kuguru ngimwira nie ni ndiramuhoreria njire tamba unjire atiri muiritu uriku na ni kuguru kuriku akijira muiritu uria murwaru koragwo ina thina wa kuguru ni aunika kuguru ngimwira kuguru kuriku o kuria kuunikite nikuo kuunika ringi ngimwira murehenjerie nake riu niro ndaiguire thauti ya Carol akira mam nimefujika tena ile tu mguu imefujika nie nigereire experience cia kimako kingi no ndi ndamaka haha ndaiguire ha waste-ine huwa karuheni kahenuka uguo ngigua ruo ngigeria kwenyitira nginya riu ni njikarite thi no ndirahota guikara thiru ni ruo kimako mahinde ya ndaiguire tari lightning ngimaka kita mutumia wa twari nake kanitha-ini ngimwira ni kwagia na mutino reke nyinuke no hakiri ciakwa cianyonagia nyume ihenya thiite twakinya nja ya gate akijitiria nduthi akimutariria kuri arandehe no umenye ngiuka ndorire njira riu twarugareri handu ha kuingira twathire na mwihoko ngiririkana aca tina kugaruruka riu tugiuka akindehe ndari na kibeti kiho kiria ni undu wa gwikira thimu riu ria ndakurire kuguru ria kuhana ngihurithania kibeti kiria thi ngiuri riu ni maundu mariku maya ngiuga mbu kicoka ngiuria ni maundu mariku maya ndoka ninge kuonia mwana wina ruo na ndajia mbu githe ndia kunina ngiwegiria maithori ihenya ngari kuria thi ngiuka haha hena indo njigite hari na turufao ngetha turufao ihenya ngetha clip bandage yari haha ngikuruka ihenya kuguru ri ni ku bleed kura bleed ni kurire muno na nyitete atia anyitete ono thakame raitika ruo kuthi guothe kwaraganite thakame ngia turufao tu ngimwira ru weterere wigue ruo tuguthondeke rungi ngimwamba karufao na kangi haha mwena ru ndamwambirio na haha ru nginyorotha kuguru clip bandage iri ari ukioha ngimuthaya na no kuraura na ndio nyorora ihindi uria ritarurite ngothi mahindi maikarite gai tukimuthaya riu hindio muiritu uyo muhiku ni okite ru twateithani ni muthuri wake ru tuketha bucket tukigirira ru bucket ngimwira twicoka tukimuhe dawa ya ruo ngimwira ru horera ngikora ni marehire taxi ndireka mathafu ma kuria guthi na taxi ngiaga tondu kuguru ku ni gukuinio ihindereja nyurona uria ku bleedire no gwitikira mukuwe na thakame no wiraitika papa giugacha ngihurira mutumia murata wakwa thimu ahe njira ya ambulance niro tuhotire kunyitia ambulance igikimwogira haha ikimuhe first aid nari naruo tondu anyitagwo gwa gathie akaringika ni ruo riu ambulance makimuhe first aid makimuthaya riu wega na ngirone ona rufao ru bawici ti arutiro nderio umefanya kazi mzuri sana makiongerera rukingi kinene ru ya gutuma ukuguru gukorwo kuri farm na gutige ku bleed muno makijuria ku requestaga riu majuragiria uguo magiuka kuria ndirenda atwarwo thibitari ngi prefer thika riu agitengerio thika tugithia kiamukirwo na foreign dia itwarwo thita so kindu kia mbere hari undu ndirutite ta muciari nyindire ndikoro na nafathi ya kunyita rutheani ona tungihingirwo nyumba tondu ya nahingwo nyindire ndakorwo njangi nyita ruthia ati ni kuretiru ya hingwo nguika ati riu magai riu ni na kuri ni uguo nikuo gutuma mundu akue ona Carol na ya giothe ndi mafundithiti ukijikuta kwa situation ajia gucaria njira hau no uneka taxi ndege ukua ni ambulance na ndio ureti ambulance ndure mbeca no ni urageria ku focus kuri kuhoya mbeca nginya cigane 5,500 cionekire na githi thibitari so thacia kunyita ruthiari murwaru ni akuire kana ni ableedire muno ni thakame ni thirire mwiri ni athirirwo ni hinya tondu wa kunyita ruthia gwaku ni ndikorwo na nafathi yo na ti kwenda tondu ni nie mami ni nie baba ni nie pira yao umenye pira ngeinaina mwako wothe ni wagwa ni waharuruka
Rukugo ona kwende makorire ngirira manjuri ngai mama ataunaria marerire na sapa mariaga ruma kiuga haiya kweli ni ndahitie kurira mbere ya ciana hindi mwana wakwe handu horuma mana pana sijalia rugia kiria kwigire tumetho no turoka ngiuga hindi nge ukarira mbere ya ciana ukarira mbere ya ciana no ndathia ndeithite ona taru na thaicio na mamenya ndi murwaru ni kuhotwo makona riu ni hotirwo ni kura no karuo kanini ndienda kumonia ndi murwaru magukirwara makurwara ucio niguo hinya wa mutumia hari mwana wake true mweri 30 niguo sajariwe ino aredo na nduri onaki ndire onaki mwe ona rure onaki kana ona raji ndari kindu akuria thaici ni akuria ni mwera riu ndurameria ndawa nduthumbura mbokiririe kiria kihoturie sapa no tiga riu cia surgery cia sapa ona nyumba nginya thaici tutimirehete tondu wa thiku icio twakorwo tuhangite riu tukanyita nginya mbeca cia nyumba ne tutengerire ndire deposit ni maundu maya mothe nongiro maya ni marisiti matheri na ni mbeca na ni ndagire na murata witu werutire tagwo ithe wa Victor na nyina Victor nio merutire kuturugamirira surgery ya mbere na nginyitirwo ni amami nginya kugura cuma na ke family nao no manyitirire muno to ni maramenya situation ile ndiragirwo na gutweka matire na hinya tero mami endirie ng'ombe na no irakwa ni ngaragu akiendia mburi no irakwa ni ngaragu one tunia ni support koguo kindu kia mbere ndingiuga ndi wika ngai no ahete andu akunyitirira na arataka roba andu aria mathomaga nake aingĩ ni mamunyitirire muno he kairitu getagwo Pauline ngai akarathimage muno he mwanake gwetwo Ruben he andu aingĩ itangĩhota kugweta matendaga kuigua Karwa gicaya ona kwendi mokite guku na magiokonaga shopping twarĩire mweri mugima tiga shopping mokine na shopping twarĩire mweri mugima magioka kurora murata wao koguo ndingiuga ndivika haya mbere ya ndirikanĩtie mwĩroreri wakwa ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ndũ iria wĩigĩrĩire harĩa nyina Karo ici rĩ cihana cũrũ ya kĩratũ athondekwo treatment ya mbere rĩ nĩ arutirwo ihĩndĩ harĩa rĩarĩ na thĩna nĩagũtwĩraga rĩkĩrengwo rĩkĩehĩrio rĩgĩteo rĩu rĩateo rĩarutirwo ihĩndĩ inene gwĩrĩrĩ tondũ hena gacoro kangĩ ta gaka gatarĩ haha rĩu ciarutwo riu ni tuge twari tucoro tutandatu tondu hamwe na karia kari kiratu-ini riu atigirwo na ukuhi wa kuguru kuigana o riu gicuma kiki gukuonetie ri hari uria ahinguraga na thifana spana number 4 na 6 akahingura nayo akahingura mwena wa 6 agathogithia mwena wa 4 hari undu gacuma gatintagwo agathogithia ri kuguru kamuvu yendere kamuvu ri kuguru gukaraiha riu niho hindi rirakurira no rirakurira na twamenyithagio ni rirakura ni ici na twaikara na futi gutikaraihe makini ndagakirie riu kwaraiha ri tugoka tukaruta gacoro kamwe tukamenya no kurathi na twimieri itandatu ri kamwe kahotaga kuma thutha wa mweri umwe koguo guthogithia gwake mieri itandatu nĩ ihĩndĩ rĩgakorwo rĩmuvĩte hato rĩramuvu rĩgĩkũraga ahũthagĩra ndawa nyingĩ nginya supplement ingĩ cia maniũrũ nĩguo ahũthĩraga cia calcium ekĩraga na maniũrũ gĩkaingĩra rĩu twathire ũguo tũgĩthogithagio o kũgũrũ kwa neneha akaruta o kũgũrũ kwa neneha akaruta nginya rĩrĩa rĩu ahotire kũruta tuothe kũgũrũ gwĩkorwo rĩu nĩ gweka atĩa nĩ kwaigana na gũkũ kũngĩ tumauro twakaro tũingĩra ingĩkurutĩra no ũrigwo kana twari o mwĩrĩ kana ciarĩ ku nginya tũnyamũ tũngĩkĩrĩtwo twa kũhihinyanaga kwa kũhihinya matu gakripu rekĩra komuga kana pegi kahihinyaga kamodau nĩgetha nyamũ iria ciarĩ matu itige kũmera rĩngĩ tondũ nĩ operation ciahana ta igũcoka
ici ni party ya irema ciake iria ineirwo ni Ciro Wanjiru tondu Ciro ni Carol ini aya na mwirore na Ciro muiritu uyu ni arathie thibitari mweri 30 ndio kana kamba guthi kumuithira mbere aingirite thieta na no nginya utuhe ngiri imwe by the way thini wa the 1000 friends for Carol na igwa mutumia uyu akiuga ndari na ni madari na koguo no nyende tumu support toria turaugire thini wa tafarira part 1 tukiaria na Carol 1000 friends for Carol nigetha tumutware thibitari athondekwo kuguru kuu arabatara guthondekwo tumuteithie kugiginyana toria mamu wao akoretwo akimuteithia kugiginyana na ndiu kana ni uraririkana na mbere ya Carol aratuhete mam to no nyende utucokerere na mbere 544 819 Iguthoma Caroline Wanjiru Njuguna kana Caroline Njuguna aha haya na ndirakwirire pay bill tondu by the time tureka rugano ruru tutirari na pay bill nigukwandikira thini wa comment section niyo the first comment nigume pin we ungenda gutuma na pay bill utume na pay bill we ukuhota gutuma na send money na nabe otwakuhe umatumire na send money njireri ukuhota no yo ugwithurira so mam thank you muno oringi njokere thank you muno hekiwo wauga we niwe pila na pila ngeinaina mucio uyu ni wainaina ciana ciaku ni ciorirwo so thank you so much na mwiroreri nuona nyina wa Carol ena indo atumaga aikarite o haha akiroraga mwiritu wake ri itumuhe wira tumpatie kazi mundu ena kanare kanona mundu mugima kuri andu kundu kwahe utakina ngofu ici cikira ni andu agima ni citumagwo ko ni tuoro tatutu mundu na no inde uthi hihi bright kwi uthi wa mithemba mingi muno no ngienda red kara ciothe cieku cie thoko no kugura na gutumirwo na no ukoro wina thukuru na thukuru ino ri ni renda tumafi gofia taisi ona furana indo tumaga ona kanitha muhothi ici ni itumagwo cia muhothi we atumoki around indo icio ciothe kana kindu ngikagira gwaku nyumba ona no ugitue flower vase no ni maundu maingi muno ngikana kiondo na ihwari ngienda tondu ito design ingicenja tari ngienda round no kuona round no kuona ona giki nduma ki round ndugia gikiringanaga na shape ile ukwenda all right haya so mwirore ni tunogie mutumia uyu na kumuhe wira wa gutuma na Carol na crochet tumahe wira wa gutuma nigetha tuigwa uria warora murwaru wega no gwahonaga na ihenya wa murekereria no gwe egwikara hau atekuhona no igwa murimu uria munene wiha koguo tungimahe wira wa gutuma murimu uria munene wi haha ni twamba tweheria twambe tu deal na kuhonia kuguru guku so ona baine oyo no yo ngimuhurira umuhe order ya kiria urenda gutumirwo no ririkane 1000 friends for Carol ndiwe wegwateire na mbere yakwa ni number 1 ya number 2 ni oyo ni mundu gwito Fred koguo number 2 sasa haiko no usagurire kuma number 3 guthie ginya 1000 haya na wona wacagura namba yaku unyandikire comment au ujire ni njitagwo ngania my number is 300 ni njitagwo ngania my number is 700 my number is 14 by the way ndwambe usagure icio cikoragwo ci biblical numbers 14 33 40 bewe gwatireo we kamera yoeto ni mundu uri ongi tuteithiririe Carol athike arigitwo hau hatigarite so thank you so much mam karibu na Ngai aguturie amen mwana uyu waku arohona amen na ni wega ni uguo amuinagira ona thaici no muinagira ni kumwikirira aya mwikira ya Ngai yuri folimu no ni broti ndege na ino ni kumukiria umeorere okira Ngai wa mamrudisha hiyo yenye imeisha ukamenya mwana ni asoka moyo so thank you so much mwiroreri ni kunyita family no kiguoko otoria twekire hende ya Christine let's do it now na Ngai ni aguturathima tuhoyaga Ngai atuhe mugate witu wa muthenya no wiki ndauragia kuma iguru atumagira moko maku
kuguna mundu ucio kumuhoete aya mahoete Ngai amahe uhoti wa guthie thibitari Ngai ekutuhuthira ithuĩ kumahotithia guthie thibitari na Mother Teresa atwiraga ndukananoge ni gwika wega ndukana tareira ndira Monica ni urarehire mundu ungi ndiramuhe ona rucio no ngarehe ungi noke matuko maria mothe ngutura njikaga Metha no ndikurehagira andu marabatara uteithio so ndukanoge ni gwika wega. Let's help this family na Shiro mundu kumuona amwire Carol ni arathie thibitari mweri 30 na ni arabatara kumuinira na kumuhimbiria tondu ni amwendete na nyimbo ciake ciana muhunjiria na njira nene muno na Shiro no nginyagia utuhe ngiri 1000 friends for Carol. Thank you so much. Jitagwo Monica Kagoni handu-ini ha munene ni muhuri witu wa mbica Fred from Kisarem Foundation uria tuonanitie na family no na handu-ini ha family ya Carol wa mukire ngatho citu na Carol arigitwo na uma thibitari no tugacoka haha tukwire ni arigitwo na treatment ya kinyagia haha. So thank you so much. Ugie na ihinda riega.